gicigokia ubunge gia kafete kiabu ne komwe gwa kuria kurikiririo meharireria magukinyaniria githomo gia CBC kuria othukuru ya muinge yaketo irathi 12 njero na iria ngoro igathondekwo wero niguo gwetererio aria mekuingira junior secondary mwerini wa gatandatu. Akihothera kigena kia NDCDF mubunge wa kafete James Githua wa Macukuru afangite kunyitanira na thirikari mubangoini uyu kuria thengia wa kigena kiria kirutitwo ni ministry ya githomo kirongoreirio gwa kairathi njero akoretwo afangite mubango uyu mbere hinda ciana citu ciaikara wega thiini wa Macukuru hinda ciaikara environment njega kirathi githondeke kiga kina tairo kina siringi ndiciina icicio mwana ucio ni ahotaga guthoma na njira iria yagiriire tondu hinda irathi ciaigwo wega ona mwana ndekuhurwo ni heho ni gukorwo akinyita kiria mwarimu arathomithia. Ni ikinya ritugiritio ni aciari makienda thirikari kunyitanira na atongoria matura-ini na kurekereria kigina makiria niguo mutaratara uyu ukinyanire wagwire kurehwo indo ingi tofauti niguo ciana o mundu taranda iria nayo ri agatwarwo acira kauga taranda yake to music peke yake tondu twina taranda tofauti thiini wa Macukuru koguo tugeria gutap taranda ciothe iria ciigagiriire na koguo ni ihoya ndayahoya thirikari mamenye thiini wa Macukuru maitu ni kwagiwo kuongererwo irathi ona CDF tunyitanire kuruta wira ucio thirikari ni kwendwo yongere mbeca nyingi thiini wa infrastructure nginya cia primary school niguo ciana citu cikare na njira iria yagiriire handu-ini ha Inoro TV kuma kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.